tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa June na tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto yothe ngathĩti-inĩ no ndeto oro ĩmwe tu nĩ maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo mahana ta nditimũrano cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri 25 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku kuma o hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na maũndũ ma Gen Z arĩa moimĩrĩte barabara-inĩ mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa anake na airĩtu a bũrũri ũyũ moimĩrĩte barabara-inĩ makĩigua nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ mũtaratara wa watho wa finance bill. Mbere ĩyo ndũrĩ mageretie gũkorwo magĩkaya na makoiga magoti marĩa matanyagwo gũkorwo makĩongererwo matikogererwo. Andũ nĩ moigaga maũndũ nĩ maritũhire mathaithanaga marorwo na ritho rĩa tha. No hĩndĩ ĩyo marĩ barabara-inĩ makiuga maũndũ maya mambe mahorohio. Noguo mbunge yacokire kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ na andũ nao makĩrakara mũno nĩ gwathirwo nginya kũrĩa mbunge na gwĩcoka gũkĩgĩa na mwanangĩko mũnene mũno. Koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩraririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na nditimũrano cia maandamano na ndeto ĩno ĩgatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard no ngathĩti ĩno rega Our Heroes na ĩkandĩka Gen Z second anniversary ĩkoiga ici nĩcio njorua citũ na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgacabithia mbica cia amwe arĩa moragirwo hĩndĩ ĩno ya maandamano maya ma mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo andũ matanyihĩire 60 nĩ moragirwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ici nĩ njorua citũ tondũ aya nĩ andũ moimĩrĩte kuga bũrũri wa Kenya maũndũ no mekwo na njĩra tofauti. Aya nĩ andũ moimĩrĩte mecirĩtie mwathanĩre no ũkorwo gĩcenjia bũrũri-inĩ wa Kenya no handũ ha gũthikĩrĩrio magĩcoka kũhũrwo marithathi. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na ĩkarikĩria oro ũcio na njĩra nene mũno. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 no rũrũ the day that changed Kenya. Ngathĩti ĩno rega mũthĩ wa mũthenya ta wa mũthĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku no tuge nĩguo maũndũ macenjirie kaima na hĩndĩ ĩyo nĩguo Gen Zs mamenyire atĩ onao nĩ marĩ na itemi rĩa kũrũĩra bũrũri ũyũ na maũndũ magĩcoka gũthũka ũrĩa mathũkire. Nĩ kĩririkano gĩkĩ twĩ nakĩo na gĩkĩ nĩ kĩririkano kĩroka o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna wagagu tondũ nĩ kũratuĩka kwĩna maandamano ma kĩririkano ta gĩkĩ na maya nĩ maũndũ mangĩthiĩ ũguo nĩ mathiaga magagĩthũka. Gatheti nayo ya People Daily gatheti rega tension builds as nation braces for Gen Z protest. Kwina wagagu na wagagu thite na bena kuongerereka na wagagu irathi na bena kuneneha ni undu wa mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ ateti borithi maroiga atĩ anga matinyitĩte notithie no na gũtuĩka ningĩ haha koneka mĩario ndĩrarũngĩrĩria no kũratuĩka atĩ kwĩna mĩbango ĩthundũrĩtwo ya kũrekia njangiri nĩgetha maandamano marĩa mangĩkwo magĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ magĩthio kĩene. Gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria wagagu wothe ũrĩa wĩ haha na maũndũ macio nĩmo makĩrĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mũthĩ ngathĩti ndeto no yo nega ĩkorwo nĩ rikĩirio na ndeto na njĩra nene mũno. Ngathĩti ya The Standard mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria he rũciaro rwa bũrũri ũyũ wa Kenya rwarahũkire. Ici nĩ ciana cia mĩaka ya wĩthĩ na ciana ici matiarahũkĩte mena matharaita marahũkĩte mena thimũ ciao iria ciĩtagwo cia smartphone. Angĩ nĩ macokire kuonekana barabara-inĩ mena bendera ya bũrũri na angĩ nĩ makuĩte gatiba. Ici nĩ ciana iria ciĩtagwo cia Gen Z na ciana ici ciarahũkĩte cikiuga bũrũri ũyũ wa Kenya no ũtongorio na njĩra njegega. Aya nĩ arĩa maiguaga maũndũ matirathiĩ wega na nĩ arĩa mageretie kwĩyaria no mĩgambo ya mũingĩ ĩgacoka gũtuo atĩ ti mĩgambo ya kĩene. Koguo nĩkĩo marahũkĩte nĩgetha monekane mekũhota gũthikĩrĩrio. Ciana ici itiokĩrĩte na mbara ona matiokĩrĩte na fujo. Mũndũ nĩ ma wa mbara ndangĩgĩthia mbara-inĩ akuĩte thimũ kana akuĩte bendera kana mũcuba wa maĩ. Koguo aya ti andũ marahũkĩte mena fujo kana mbara. Andũ nĩ makinyĩte handũ makaigua ũritũ wa magoti na ũyũ nĩ ũritũ wacokire gwĩkorwo nĩ wathi na mbere na kuongerereka thĩinĩ wa finance bill ya mwaka wa 2024 tondũ finance bill ya mwaka ũyũ wa 2024 yokaga kũigĩrĩra Akenya ũritũ ũngĩ makĩria. Ũririkane Akenya mbere ĩyo nĩ makayaga makoiga maũndũ nĩ maritũhire. Akenya nĩ makayaga makoiga thirikari mecirie wega na thirikari marore na ritho rĩa tha no handũ ha korwo na ritho rĩa tha nĩ magoti mokire kuongererwo thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa watho wa finance bill ya mwaka wa 2024. Nĩkĩo Gen Z moimĩrĩte barabara-inĩ na maigĩte kana mathiaga barabara-inĩ makiugaga mũrigo wa magoti nĩ ũritũhire mũno. Mathaithanĩte makaga gũthikĩrĩrio no andũ mangĩgĩkinya handũ maigue maũndũ nĩ maritũha mũno. Andũ nĩ mathambagia gwĩka maũndũ ta maya twacokire kuona magĩkĩka mwaka ũyũ wa 2024 no maandamano marĩa marĩ ma thayũ nĩ macokire gũthũka ũru mũno na thakame ya wĩthĩ nĩ yacokire gũitangwo barabara-inĩ. Mĩoyo mĩthĩ ya ciana ta 60 nĩ yacokire kũrĩra thĩ tondũ aya nĩo macokire kũragwo. Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria ũmũthĩ nĩ mĩaka ĩrĩ kuma kĩũndũ gĩkĩ kĩũru na kĩa magigi gĩkĩke. Akenya handũ hothe mena kĩririkano kĩnene gĩa ciana na andũ arĩa maratuĩka maretwo erutĩri arĩa makuire o tu nĩ ũndũ wa kũrũgama na kuga bũrũri wa Kenya no ũtongorio na njĩra njegega. Ici nĩ ciana ciarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩa mũthenya wa rũciũ
aya ne andu mathomete andu moe bururi uyu ni bururi ugikorwo gikinyaniria matanya mao amwe mari arutwo angi mari engineers angi mari ahuri biashara iria cietagwo nini na biashara huthu airetu na anake ciana cia andu aria macokire kuriha thogora munene wa mioyo yao na marihire thogora uyu wa mioyo yao makiuga Kenya no ikorwo ikiagirira Kenya maundu no makorwo memegega gukira uria mahana muthenya wa umuthi na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkameta njorua na nĩ megũtũra maririkanĩtwo nĩma nĩ magĩkuire na Kenya ĩrĩa marũagĩra no gũkorwo matigakĩmĩona no mĩoyo yao ndĩkorwo ĩrathiĩ oro ũguo tũhũ maũndũ nĩ tuge atĩ matigakorwo makĩhana ũrĩa matũire mbere ĩyo. Ngathĩti ĩno o toguo ndaiganĩire ta ciana ici cia Gen Z arĩa moragirwo njorua na ĩgacoka ĩkameta Matthias nĩ mũndũ ũkuagĩra wĩtĩkio wake. Ciana ici cia Gen Z ciakuire ciĩtĩkĩtie bũrũri wa Kenya no ũkorwo wĩ mwegega, ciakuire ciĩtĩkĩtie atĩ thirikari no ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria andũ ayo handũ ha kumĩra na marithathi na gũcoka kũratha andũ matari na matharaita. Witangio wa thakame ya ciana nyinyi cia bũrũri ũyũ wambĩrĩirie kũrĩ mũthenya wa kana mweri 20 mweri-inĩ wa June mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Rex Masai Kanyaki acokire kũrathwo, arĩ wa mbere kũrathwo na agĩũka kũrathwo arĩ wa mĩaka 29. Rex arathirwo kero, arathirwo barabara ya Moi Avenue gũkũ Nairobi na acokire gũkua nĩ ũndũ wa kura thakame mũno. Ũndũ wacokire gwĩkĩrwo mũkonde nĩ pathologist mũnene wa thirikari wĩtagwo Johansen Oduol oigire ũyũ arathirwo kũgũra arathirwo haha kero agicoka agitiganio akiura thakame muno na agicoka agikua. Kuma hindi iyo nĩ gũkoretwo na ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa Rex Masai no kĩhoto ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere kĩhoto gĩake gĩtirĩ kĩonekana no rĩu kĩigue. Kiumia githiru cira uyu wakoragwo kwa Rex Masai ni uracokire kuoya mwerekera mweru thutha wa muthuthuria wa IPOA witagwo Justin Nyatete kuga ati igoti-inĩ matire araigaga igoti-inĩ akoiga matire na ũira mũiganu wa gũthitanga mũborithi ũrĩa wĩragwo atĩ nĩwe warathire Rex Masai na agĩcoka kũmũraga. Ũyũ nĩ mũborithi wĩtagwo Isaiah Duva. Cira ũyũ gũgakĩoneka nĩ gũkinya ũrorete ha gũkinya handũ ũngĩũra oro ũguo tondũ rĩrĩa waigua IPOA nĩ mambĩrĩria kuga atĩ matire na ũira mũiganu wa gũthitanga maũndũ maya mothe. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroiga ũyũ nĩ cira ũgĩkinya handũ ũcoke gũtuĩka nĩ worĩra. Mawakiri ndeto ĩno nĩ maroiga IPOA nĩ kũrega maregete kũrora ũira wa bata ũrĩa ũngĩteithĩrĩria cira ũyũ atĩ ona maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria ta ũrori wa kamera cia CCTV nĩgetha aira bata makorwo magĩkũranwo atĩ borithi nĩ maregete gwĩka maũndũ macio mothe. No thutha wa Masai kũragwo gũgĩũka rĩu ningĩ mũthĩ ũyũ tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ wa mweri 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2024 June 25. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo thakame ĩrĩa nyingĩ biũ yacokire gũitĩrĩrwo o ũguo thĩ. Muthenya ũyũ kũratuĩka nĩ muthenya wacokire kũneneha mĩrũrũngano yanenehire o nginya arũrũngani gũkorwo makĩingĩra kũrĩa bunge thĩinĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa finance bill yahĩtũkĩtio nĩ MPs arĩa monekaga nĩ moranĩtwo biũ na mũgambo wa mũingĩ. Aya nĩ MPs mangĩethemire maũndũ maya mothe. Aya nĩ MPs mabatiĩ gũkorwo makĩheana ũtaaro ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ MPs mabatiĩ gũkorwo makĩigua ruo rwa mũingĩ no ona mũingĩ ũgĩkayaga. Aya nĩ MPs maikarire thĩ na makĩhĩtũkia mũtaratara mũritũ wa finance bill. Koguo MPs maũndũ maya magĩkĩka barabara-inĩ. MPs nao nĩ mũtaratara ũyũ wa watho mahĩtũkaga kũrĩa bunge. Aya nĩ MPs mehĩtĩte na makoiga nĩ mekũhĩtũkia bill ĩno, nĩ mekũhĩtũkia magoti maya na metĩaga makoiga mekũhĩtũkia ona mũingĩ wanegena kana wikare makoiga no nginya mahekorwo makĩhĩtũkia magoti maya na noguo mekire. Mũthenya ũyũ wa mweri 25 mweri-inĩ wa June nĩguo David Chege arathirwo. Oragĩirwo nja wa bunge hĩndĩ no andũ marũrũngana marora kũrĩa bunge. Chege arathĩirwo nja wa bunge na Chege agĩũka kũrathwo arĩ mũtaaramu wa IT. Chege akorirwo ena digiri kana akoretwo ena digiri ya mathabu na computer science arĩ mwarimũ kana mũrutani na niwe warĩ wa mbere kũhũrwo rithathi na kũragwo kũrĩa nja wa bunge. Kuma hau barabara yacokire kũhana gĩthĩnjĩro nĩ ũndũ wa wĩitangi wa thakame. Hakuhĩ na hau Chege arathĩirwo he mwanake ũngĩ nake wĩtagwo Erickson Chalo Mutisia wa mĩaka 25 onake nĩ acokire kũgũithio nĩ rithathi nake arathirwo na akĩũragwo na kũratuĩka ona arathĩtwo cira wake nĩ warũgamire oro ũguo ceni gũtirĩ mũndũ ũĩ kana cira ũyũ nĩ ũgathiĩ na mbere. Chege acokire gũthikwo kwao kũrĩa mwena wa Mangu Gatundu North. Anake na airĩtu mũno nĩ mekũninwo nĩ rithathi tondũ hĩndĩ ĩno rĩrĩ rithathi ciarĩraga mũno nĩguo borithi moimĩrĩte na makoimĩra na fujo na magoka na marithathi. Anake nĩ mambĩrĩirie gũcoka na thutha matigakĩninwo othe na ha magĩcoka na thutha nĩho mwanake wĩtagwo Eric Cieni wa mĩaka 27 nake acokire kũrathwo mũtwe. Arathirwo mũtwe na thutha koguo gaka nĩ kaũndũ karonania arathĩtwo akiumũrũrũka kũrĩa mwena wa bunge. Na Cieni ũyũ warathirwo arĩ mũrutwo wa finance athomagĩra University of Nairobi na arathwo mũtwe na thutha no gũkua akuire. Akĩrathwo Cieni atigĩtie o mĩeri mĩnini akorwo akĩgraduate kana akorwo akĩrĩkia mathomo make ma finance kũrĩa University ya Nairobi. O hau hakuhĩ mũndũ nake wĩtagwo Ibrahim Kamau wa Njirũ wa mĩaka 19 mwanake mwĩthĩ
igiri na kenya acokire kuhurwo rithathi igiri ahurwo rithathi igiri cia ngingo na barabara ino nayo ni acokire kuhana ta thakame ogwo ndoiga barabara yahanite ta githinjiro ni undu wa rithathi iria anake na airitu aria marurunganaga mahurirwo no kiha kiria kinene muno ona ni gia ciana iria cioragitwo ona itari thiini wa mururungano ta mwanake uretwo Kennedy Onyango mwana munini wa miaka 12 uyu na ndomenyaga kwina maandamano na ngikore menya kwi maandamano ndoi ni maandamano ma kimwana wa miaka 12 ndungiuga ni aramenyania maundu ona Onyango ndari maandamano-ini ari kwa mucii kwao kuria Rungai koguo aikarite oro mucii no mathaa ma kahwaini ni gutanagia na mairia Onyango ni acokire kuma akahoya ibuku kwi muratawe na marigainie nyumba koguo imaga nyumba yao athie aigire kwa murata wake mathomaga nake nigetha muhoya ibuku ona ndakinyire makinya matatu okire ahuritwo rithathi na agicoka kuragwo mahitia make mari ati nioimire nyumba ya mamu wao akahoya ibuku hau noho acokire kuhurwo rithathi mwana wa miaka 12 utari mururungano-ini acokire kuhurwo rithathi na agicoka gukworo ogwo nona nigetha wone unyamu uria wari haha Onyango ahurirwo rithathi 8 ona nyina akirira ni oragia kahi ka miaka 12 mwahura rithathi 8 ta nyamu ya githaka niki ogukorwo Ngai he mwana kiongi onake mwithi witagwo Kevin Odhiambo nake ni mwana wa miaka 16 nake arathirwo nake uragwo akiuma thukuru muhuko wake warorwo gutiari kindu gutiari ithara itanyitite muhuko wake ari ona karamu na cabi ya kuingira nyumba yao ari mwana wari na rucio rwega ona thukuru no wari head boy mamu wao ni aroiga ni onaga mutongoria thiini wa mwanake uyu warathirwo no kiundu kiu ni kiacokire kurira thi kiria giothe agiatwikire ni kiundu kianinirwo ni rithathi kule mwana wa Singishu na kuone kuri na mwanake witagwo Credo Yaro miaka 17 muruto wa form 4 ona kenya ahurirwo rithathi ya mutwe na akiuragwo kure mwana wa Mombasa Emmanuel Gigs Tata na kenya wari wa mbere kuragwo uyu oragirwo ni tear gas aikirio tear gas igicokeke muthikania akiremo kuhuhia agariena no gukwa akwire cousin yake ni ataragiria akoiga uria borithi mokire makimahatiriria kona-ini gutari na riuriro ogwo Gigs acokire gukwa ni undu wa kwagarira tondu rithathi kana tear gas ciaikirio na tear gas igioka ikimuhindikania akiegarira agikua Benson Ibithi wa miaka 29 na akiarikanga kure mwana wa Kisumu bus terminus uyu muthenya uyu ni oigite ni eguthie wira kama kawaida borithi makiuga matirenda kuona andu gicukiro giki kia bathi na borithi magioka mambiriirie kuhuririria andu marithathi na haha niho acokire kuhurwo rithathi 9 na agicoka gukua kure mwana wa Kakamega nakuo mutumia mwithi witagwo Caroline Siramba wa miaka 35 ona akenega biacara gake kanini ahingurite gatuka gake na hindi yo ari gatuka-ini gake niguo gwacokire kugia na ngui akiuga ni wega ahinge ainuke tondu ni akoretwo ona biacara ndingikorwo ikirutika we no kuhinga hingire nigetha inuke no riri athiaga kuingira matatu nigetha akorwo akiinuka ahurirwo rithathi ya mugongo ona no gukua kwire kure mwena wa Naroko Brian Remayan wa miaka 19 akoretwo hindi arikia kirathi gia form 4 mirurungano yoka ona kenyo imirire barabara-ini agicoka kuhurwo rithathi ona ke mwanake uyu wa miaka 19 ndahonokire no gukua akwire kure mwana wa Naikuru mwanake ungi nake witagwo Austin Makoha wa miaka 18 na kenya acokire kuhurwo rithathi ya kuguru agicoka gutiganio oro hau akwire ni undu wa thakame kura muno hindi yo ni hindi ria kweragwo andu marathwo maguru no haha thutha wa iru ni hari mukiha munene muno wa thakame witagwo poplitio atari ucio niguo mukiha uria wahutirio na mukiha uyu gutwikaga ungirathwo ndungihota kuhona giki ni kiundu gikoragwo gikia emergency mwanake uyu arathirwo oro hau na agicoka akiura thakame na agicoka agikua guku na Nairobi Michael kihungi wa Nyaguthie na kenya acokire kuhurwo rithathi 3 na akiuragwo ari o mundu mwithi wa miaka 28 maithori ni maingi muno ma andu aria moragirwo andu ao na ihoto ciao ikana kaciariganira na kuratwika ona ti andu othe moragirwo na njira ya rithathi amwe moragirwo na njira ingi tofauti na ngathiti naraheana muhiano na mwanake witagwo Denzel Omondi Onyango muruto wa quantity surveying wa University ya JKUAT agioka kuragwo ari wa miaka 23 uyu anyitirwo migwate agicoka akiagwo thutha wa ciumia igiri mwiri wake no acokire kuoneka wi muthukangu na Denzel kuratwika ni umwe wa aria mahotete gukorwo makiingira kuria bunge no aingira bunge agika mahitia ni ahurite mbica ekuria parliament no we ni ahotete kuma guku parliament koguo na marithathi makihurano ni acokete gwithara muthenya uyu ungi ni onekanite kuria university no June 27 ni acokire kwagwo mwiri wacokire kuonekana July 3 thutha wa ciumia igiri na mwiri wonekanire urerete kware-ini ya mahiga ikure mwena wa Juja haha niho twacokire kwirwo ni borithi
ati akuire ni undu wa kuhindikana ni mai kana drowning no gukariga kana mai macio meragwo ni mamuraga kana mai maya no mamunyitite migwate family yake ni yuga maya ni maundu ma maheni no na muno Denzel uyu beragwo ati akuire ni undu wa kuhindikana ni mai nionekanire na nguraro nditu mutwe na no ari na nguraro maguru make na giki nikio kiundu kiria kionekagia ati ni matimae mamuragite ne koragwo ragitwo kule mwana wa Kitengera he mwana kioge wa miaka 19 na ketagwo Charles Owino oimite guthie kugura dawa atirite mucie no mathaa mangi agiciria kagure dawa oima no kuhurwo ahurwo rithathi ya mutwe na agicoka gukua no kule mochari borithi handu ha kwandika ni rithathi yahurirwo mandikire ati akua na mutino wa barabara na rithathi ene ya murathite ne kamuraga ona ndiacokire kuonekana yarutitwo ne kahithwo giki ni kiundu kionanagia maundu maya mothe ni mathogetwo guku Nairobi mwana kioge wa miaka 21 witagwo Evans Kirato uyu aguthirwo na mukeba wa tear gas uyu ni mukeba warathukitio ugoka omugothete aguthwo ni acokire kugia nguraro nene muno agitwarwo Kenyatta National Hospital no atwarwo Kenyatta National Hospital aigirwo ro hamu ageikara na ruo rwake nginya agikua oeterire kurigitwo kule thibitari-ini ya Kenyatta mwana kioge nake aretwo Brian Kimathi wa miaka 21 uyu ni ahurirwo ni borithi na borithi ara mamutharikire matari na uniform mamuhurire kiurago magicoka makimutigaria hau akue na ni mamuhura mamutigania hau no gukwa akuire ndahonokire ng'ano ici otogo ndoiga nĩ nyingĩ mũno citarĩirio nĩ ngathĩti ĩno nĩ ng'ano cia andũ arĩa moragirwo andũ amwe na manyitirwo mĩgwate na kuma hĩndĩ manyitirwo mĩgwate kuma hĩndĩ matirĩ monekana nĩ harĩ na mĩrongo ya andũ arĩa manyitirwo mĩgwate na magĩcoka kuoneka moragĩtwo IPOA ona kũrĩ ũguo nĩ heanĩte rũtha o ikuũ ithatũ cia andũ taya manyitĩtwo mĩgwate magacoka kuonekana moragĩtwo atĩ ikuũ ithatũ nocio cigũkorwo igĩthitangwo kana nocio ĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio maũndũ macio mangĩ mothe makana nĩ gũkĩrĩrwo makĩrĩirwo andũ matanyihĩire 60 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mirurugano ino yothe na makirima andu angi nginya muthenya wa mothe aya ni andu matwire na nguraro ona muno ngathĩti nĩ roiga kuma mwaka wa 2024 andu makiria maigana rimwe ria 27 nio moragĩtwo tondu nginya muthenya wa sabasaba no gwacokire kũragwo andu na kiririkano ta gĩkĩ kia muthenya wa mothe kia mwaka muthiru andu nĩ mathire na mbere na kũragwo ikundi ciothe cia ururi rwa ihoto cia o mundu nĩ ciũkĩrĩire borithi na ici nĩ ikundi roiga borithi gũtirĩ kĩndũ matarĩ gĩa kũhĩtana na arũrũngani tondu maita maingĩ arũrũngani matikoragwo mena kĩndũ ta matharaita koguo borithi nĩ kũhũthĩra makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku no thikũ tũrĩ ũririkane handũ ha kũhũthĩra indo iria ciothe mena cio borithi mokaga mahũthĩrĩte rithathi cia biũ na ici nĩ rithathi mokaga mahũrĩrĩrie andũ na magacoka gũcogereria ikuũ ici ciothe tũratarĩria tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno na ngwamba gũtithia hani tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya mothe ngathĩti ĩno nĩ ĩrũmĩrĩire Gen Zs magana arĩa nao macokire kũnyitwo nginya wa muthenya wa mothe no kũhereka marahereka aya nĩ andũ mathiĩte na mbere na kũigwo Kenya nĩ andũ mathiĩte na mbere na kũigwo njera no kũhereka marahereka amwe kũratuĩka rĩu ona nĩ mareheirwo thitango nditũ mũno ũkaigwa marathitangwo na thitango cia terrorism na maũndũ mangĩ ta arson na arĩa angĩ macokete makareherwo thitango nditũ onayo ĩtagwo ya robbery with violence kana ũici wa ũhũthĩri wa matharaita ici nĩ thitango cingĩmatũria njera mĩaka yao yothe ta mwanake ũretwo Salim Kedil mwaka mũgima Kedil atũire ahingĩrĩtwo njera nditũ ĩtagwo industrial area Kedil areheirwo thitango o ta ici ndagweta cia robbery with violence mwaka mũgima atũire gũkũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ndoĩ kana nĩ ekũhota kuma ndoĩ ya koimari we nĩ aroiga nĩ arĩ maandamano-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩekĩte tiga gũthiĩ maandamano na Kedil ũyũ ona ndakinyĩtie mĩaka 20 nĩ mwanake wa mĩaka 18 arerwo atĩ nĩ ageretie gũtua ngari yapakĩtwo harĩa Juja Road na Kedil areheirwo thitango ici mena andũ angĩ ana kũratuĩka ithe wa Kedil na nĩ mũborithi gaka nĩ kaũndũ karĩa bani ona ithe nĩ mũborithi ithe ũyũ mũborithi aroiga atĩ andũ aya mathitangĩtwo na Kedil atĩ o nĩ mahotire kũruta mahaki no ithe wa Kedil aroiga mwana wake no egũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ tondũ ndarĩ na mbeca cia kũheana mahaki kana ona ndarĩ na mbeca cia gũkĩruta mahaki nĩgetha cira ũyũ hane nĩ wa gĩteo mũriũ wake agĩcoka gũkinywo igoti-inĩ rĩa Makadara akinywo igoti rĩa Makadara netirio bodi yake manjĩka gĩa ciringi cash bail ya ciringi 100,000 ithe bado ndarĩ na mbeca ta icio nĩ ageretie gwetha mbeca ikiaga na koguo nĩkĩo mũriũ wake thiĩte na mbere na kũigwo rũmande gũkũ thĩinĩ wa njera ya industrial area gũkũ industrial area Kedil ndarĩ wika mena kĩhĩri kĩa anake arika rĩrĩ rĩake ndagweta na kũratuĩka nĩ aingĩ mahingĩrĩtwo na angĩ onao mathitangĩtwo na thitango nditũ ta icio o ndĩrageria gũtarĩria na ngathĩti ĩno roiga aingĩ maigĩtwo block K na maigĩtwo nĩ ũndũ wa wagi wa mawakiri na wagi wa bodi na kũratuĩka
othe aria maigitwo guku ni andu mari maandamano-ini maya ma mwaka wa 2024. Kedil we ni arehita akoiga we ni ari maandamano-ini no maundu macio arerwo ndari maundu-ini macio na kuratuika ona nyitwo ari maandamano-ini na nyitwo niguo acokire kuigua ati ni areherwo thitango ici ndagwite cia robbery with violence. Ni aroiga othe aria mena ojera mareheirwo thitango ritu ta ici amwe kuratuika marerwo ni robbery tondu ni matuite matukana makaiya indo. Ithe wa Kedil ni aracaritie wakiri aretia ciringi 40,000 araga mbeca icio. Riu ithi aroiga maundu mothe agitigaire Ngai tondu we ni agikinya handu akinya muthia no Ngai endire gukaneka kiama giake mwana wake agicoke gutuika ni kuma njera. No haha ni handu harito muno. Ciana cia kuma family thini itingiota kuona mbeca cia kuriha mawakiri ona matiretio kana kuratuika ona magitio bodi matire na mbeca ici cia cash bill na matire na mbeca cia bodi. Nikio kuri na teenagers matuire njera o kuma mwaka wa 2024. Uririkane mwana wikarite njera kuma mwaka wa 2024 na riu ni hindi na miaka 18 ni kuga uyu ni mundu wanyitirwo na agikio Kenya ena miaka 16. No na muno thitango ici irehetwo hena gitumi thitango ici ndatariria irehetwo hena gitumi. Wa mbere robbery with violence ni iretagwo capital offense. Capital offense ni kuga ati riri ni ihitia ringituma mundu atwirirwo gwitwo. Wa keri capital offense to nginya ona urekererio na bodi ona magoti maheanaga bodi hindi iria hena gitumi kiiganu to nginya ukorwo ni ukuheo bodi hindi iria uthitangitwo na mahitia maya ndiroiga ni capital offense. Wa gatatu na wafata Kenya nima tutikoretwo na maundu maya magwitana no na gutari uguo ihitia tarire ria robbery with violence kiho kia jaji uria tungiuga ni jaji wina tha muno giki ni kiho gitanyihiire miaka 14. Haha ni haria ungiohwo kiho kia maisha na njira ya raithi muno. Nikio maundu mararehwo ta maya na nikio mundu ta Kedil bado arerwo ati mari andu aingi ona gwirwo ati mari gakundi kandu gaka no kaundu kangi. Thitango cia robbery with violence ni icenjagia hindi iria ungirwo ati ndwari wi wika hindi iria werwo mwari gikundi haha ni raithi kuohwo maisha. Koguo hindi iria werwo ati mwari na gikundi na ni mwekaga maundu maya no wohwo maisha nikio marareherwo thitango teno. Undu ungi ucenjagia ni hindi iria werwo ati ugika mahitia maya ma robbery with violence ni wari na matharaita ona haha ni kiho kia maisha. Nikio arorongani uraigwa makirwo thitango ni cia robbery with violence magacoka makerwo mundu ndari o wika ari mega kundi na angi makerwo mari na matharaita marareherwo maundu macio mothe nigetha kioho gikorwo kiri maximum ta giki ndagweta gikorwo no gituike kioho kia maisha. No na igoti-ini ona ungicoka gutwirwo ati kwirwo no watwirwo kinyonga haha ni raithi kwirwo no watwirwo kinyonga. Uririkane kinyonga giki tutigikoragwo tukinyonga andu haha ni haria ukuigwa woho kioho kia maisha. Koguo aya ni anake me ugwati-ini wa gukorwo ati matikoima njera. Kedil akiaria na ngathiti ino ni aroiga korwo ni ndoi kuma mucii ni gukundehera mathina ta maya gikarite oro mucii thaa ici uguo aikarite kuma mwaka ucio manyitirwo wa 2024 maikarite oro guku ona ndoi maundu megwicoka guikarate kuri muna wa Kisumu. Family cia andu aria moragirwo hindi ya maandamano kuratuika nacio ni ibangite urigo gikorwo na igongona ria kiririkano ona ni maroiga ni megwikorwo magitabania mururungano na makoiga mururungano wao ugwikorwo ri mururungano wa thayo. He mundu uretwo Boniface Akach ni aroiga ni megwikorwo magitabania mururungano wa thayo kuma Kondere thaa 3 cia rucini o nginya kuri munene wa borithi macoke mathie wabici-ini ya governor macoke othe marurungane mathie Oginga Odinga grounds guku ni kuria megwikorwo mena igongona ria ugwatia wa micuma iri ta njira ya kiririkano. Mutumia uretwo Penina Mweni ni aroiga uria twire na ruo runene muno ndu wa gikuo kia murio wake na ndari na mwana ungi ari no cio wa momwe. Mwana uyu wake etagwo Benson Ouma ni oragirwo na mutumia aroiga murio wake oragirwo o uguo gutari itharaita anyitite na atoragirwo o agithaithanaga mundu wanyititwo agathaithana na oragirwo o agithaithanaga. Ungi nake oretwo Vikna Witch ni aratariria uria arathirwo nda na arathirwo Bondo College na kuma hau maundu make mothe ni macionjirie gutiro ndahota gwika ona ndahota kuruta wira muritu. Aroiga atuire na ruo kuma hindi ria arathirwo. Abangi a mirurungano wa guku mwena wa Kisumu maroiga o matirenda maundu maingi marenda o kuheo kanya ga gwikorwo magiteithia na kuririkana ciana ciao no atati agicigo giki ni marera andu matigathie mirurungano ihinda-ini oro riu. Ngathiti ino nemurikite DIG wetagwo Eliud Langat Deputy Inspector General wa borithi wetagwo Langat ni ahandire tari uthio wa uheheji wa ciana ici citagwo cia Gen Zs. Ono andu amwe ni makoragwo makiuga Langat ati niwe kionereria kiega kia uhuthiri wa hinya mukiruku wa borithi tondu borithi ni makoretwo makirwo ati mahuthagira hinya utagiriire hindi marahuthira marithathi na maundu mangi makoretwo makioneka ni makuheheja na ona kuojia kana kuraga andu. Langat niwe munene wa operations guku gwa borithi ni mundu ukoretwo na macira maingi
muno na maundu maingi magucanio no kindu kimwe gigutura nake ni ati ni atuire kuruhanitio na njuragano ya mwalimu wetagwo Albert Ojwang anyitirwo ni undu wa kwandika kaundu kegera ng'ati gaka ni kaundu andikite thiini wa social media kwandika uguo agerirwo nginya kwao mucii akirehwo guku Nairobi Buruguto agicoka agitwarwo Central Police Station na igerio police station ino ya Central ona ndoimire guku no kwacokire kuragirwo oragwo ni twokire tukirwo uria Ojwang eguthithia mutwe ruthingo-ini ati nginya kuwa no thuthuria ni wacokire kuonania Ojwang ni kuhurwa huritwo akahurwo bara nditu na agacoka agaitwo ni kwagirie marakara maingi muno nginya gukigia maandamano na bado hindi yo andu moimira maandamano makuga andu ni maroragwo muno andu no moragirwo Lang'at akiuga ni aba kweyeheria no gukoneka yari menyonyo ngathĩti ni ratariria Lang'at ni acokire wira ono muthi ari o wira-ini mundu uria wacokire gukuithio murigo uyu wothe ni OCS wa Central Police Station hinde-ini riu andu aria manyitirwo migwate na magicoka kurekererio ni maratariria runene ruria magereirio hindi iria manyitirwo migwate maundu-ini maya mothe magekeka hena mundu uretwo Peter Muteti anyitirwo migwate kuri Dithemba 21 mwaka wa 2024 Muteti anyitirwo migwate ni andu eri mehumbikanitie uthio na Muteti kuratwika amurikitwo ni undu wa kuonekana maandamano-ini ni onekanite maandamano-ini na nikio arumagirwo na agicoka kunyitwo migwate mbica cia CCTV ni cionanagia Muteti agikorwo ni arume eri nduka-ini yake koguo arutitwo wira-ini wake agicoka agihithukirwo akiohwo maitho na agikio ngari-ini na agithio nake mbere akinyitwo ni ragwati atwarwo borithi ya Parklands nigetha akorwo akiandikithia ndumiriri no hwo maitho na akiohwo kanua ndamenyaga ni na kwatwarwo no guthie mathire na ngari akiohorwo maitho ekorire ari kundu atoi ekorire kanyumba-ini kanini na haha agirio kanyumba gaka ni acokire kuohwo bengu na bengu ici igicoka kuohithanio na gicuma gikoragwo gikorogeirwo thi koguo wohwo moko guoko kana moko wacoka moko maya bengu yohithanio na gicuma gikorogeirwo thimiti-ri haha ni acokire kurutwo nguo ciothe agicoka agitigwo njaga biu akihurwo bara yari nditu na agicoka agikwo maundu mangi maonyamu na maundu ma magigi na haha niho arutagirwo mikana akerwo ni ekuragwo haha onake ngathĩti ĩno raiga nionete gikuo tondu nionete guku na ingiuragwo gutire mundu ukamenya kuria ndi gutire mundu ukamenya kuria ndoragirwo koguo nake ni akinyite handu akona muthia wake na wakinya ahuragwo kuratwika kana ahuragwo ni acokire gutiganio aigirwo thiko ithano nduma-ini nene muno araiga yari ndumanu ona ndamenyaga kana ni utuku kana ni muthenya no rimwe ni ahinguragirwo agaikirio mairio ngathĩti ni ratariria uria akomaga thi na akomaga thi iri hehu atari na nguo na ndarutitwo bengo ari na bengo ro ino enyitithanitio na thi na rimwe akareherwo mairio macamaga kuhu kana irio cia camaga kuguru gwi kobokobo-ini irio ciari njuru biu na haha ohetwo noho eteithagia iga ndari ona kiundu ta giki na ona kuratwika ona hurwo na tigwo ni acokaga agacokirwo ringi akahurwo na huragwo na waya cia thitima ahuragwo kundu guothe na ati ni oragio no koragwo akimuhe mbeca cia gukorwo agithie maandamano-ini o murango wa hingurwo Muteti ni aroiga ni amenyaga ni bara aroka gutungio ahuragwo ni andu atoi tondu andu aria mamuhuraga makoragwo mehumbikanitie ona muthenya wa muthi agicemania na andu aria mamuhuraga ndangimenya nio mamuhuraga no muthenya umwe ni acokire agioka akirutwo agiciria ni kurekerio arekererio no arutirwo guku agitwarwo ninge kundu kungi no aroiga guku arutirwo kana atwarirwo kwari kwegega ni aheirwo gakondoro ga gukomerwo no ga gukomera no ahurirwo muno na thutha ni acokire kuheo rutha agikire nguo Muteti acokire kuigwo guku nginyagia Januari 6 akiuma akorire maundu make mothe ni mathukite nginya ni arikitie kubutwo wira Ogenake aretwo Kavuri uyu nake anyitirwo migwate kuri Dithemba 22 mwaka wa 2024 anyitirwo migwate ri barabara-ini ya Ngong Road we kuratwika ona ndari maandamano-ini we ne campaign abekete ya social media hindi no Muteti anyitirwo ni kuri andu mandikaga ndumiriri-ini social media makiugaga Muteti arekererio koguo we tiari maandamano-ini ni ndumiriri ekirite social media ya kuga Muteti arekererio koguo akiorotwo akigirwo ona akihwo maitho agikirwo ngari-ini agithio nake athire agikio kinyumba-ini kinene no kuratwika giki kinyumba kinene ni kiana nyumba tungi tunini twagayanitio ona noko aigitwo o kuria Muteti akiri no ti andu monanaga uyu wetagwo Kavuri onake aratariria akoiga uria arutitwo nguo ciothe atugu gukubigagwo tari nguo nake ni aroiga uria huragwo muno na huragwo mutwe aigwa guku ni acokire akirutwo agitwarwo ati mutitu aiga atwarirwo kuruta mutitu kundu aigwaga hiti ikirira na akaigwa manyoni ni kanyumba ke mutitu kundu tangimenya niku no ni uraigwa hiti ikirira koguo ni ureciria ona no rutwo wikirio hiti kurie na kwina heho nene muno aroiga kwari na andu angi no mationanaga oro na hanini na ageciria mari andu 14 tondu he hindi arutitwo agathambithio thani na acokire guthambia thani 14 koguo ageciria mari andu 14 acokire kuhithwo kahinda-ini ga thiko 16 ihinda-ini oro riu
Minister wa Interior witagwo Kipchumba Murkomen na maundu macio mothe me ngathĩti-inĩ reke tũmakinyie hau.